utari wonia muthuri ahana muthinjiri Ngai gwaku gwi kindu kiraga tondu muthuri ucio angiaga gukena ndakarathima ciana ciaku ndagakurathima ndakamugitira arikoragwo kutu kugo mutumia uria mugi onena ndewire ona muthuri gwa ngibutwo na wina biashara nene kumuiga tu hau athomage ngathiti thainya yakinyoka mwikire acai gikombe aiguaga ari top of the world na kumurathima na very soon umwone ona akiambiria kuiga wake tondu ringi abutirwo toria wathirire na covid kugo haha thiini wa mirimo ya mucii wothe thikana duaga ugatengera karwara thibitari uyu urauga ti mwana nu he is more than a child he is your firstborn but he looks like God. Treat him like a God of a small g, and that way you please God ginya kuhoneria.